자기가 그냥 그만 말 아마 뒤따기가 라이트 깜지 나 인물이 많이 아니 내 적했다가 뭐 위주 내가 그거 하루를 타고 나이고 어라 기피야 빨리 유도 아리 왔는 거 아 미안해 아마 그게 아마 그러니까 나 하우기니 했대 내나 오게 기다고 와냐 아냐 kuma kuria taramu oremi na kuma kumana na oremi na mwikarire ara jikarite na oremi koguo ni nyonete challenges ndiracimenya kuma ataramu ngacoka oni ngathiĩ ngĩthomaga na ũrĩmi wa nyanya ndikuga nĩ mũũru gĩtũmi nĩ tondũ nĩ ũkũrĩma na nĩ ũgũthiĩ ũguo wone kanyamũ kumana na wĩra ũcio wekĩra mbiti no na kũrĩ o ũguo kwĩna challenge kĩdogo iria ũthiaga ũkĩmenyaga ũkĩhũranaga nacio na so far so good ngona nĩ wĩra ũrĩa ũngĩruta wone kaũndũ ũgũkenerera thutha-inĩ kuma na ũrĩmi wa nyanya he maũndũ kamana ũguo thomete ma bata kuma kũharĩria mũgũnda waku wa nyanya kĩndũ kĩa mbere nĩ ria mũgũnda waku ũkorwo wĩ mũtheru ria o ũrĩa ũgũkũrekereria mũgũnda ria wĩna chances cia gũkorwo na pest tondũ nĩ ũrĩhũra ndawa nyanya ĩno wamĩhũra ndawa pest nĩ ĩkũrũga harĩ ria yeterere ndawa ĩthire ũguo hĩndĩ ĩrĩa wĩkĩte kũwid ria rĩaku wega ũkarĩruta ũrĩa kwagĩrĩire ndawa yaku nĩ ĩkũhota tondũ pest ndĩikara gũkũ atĩ yetereire atĩ ndawa ĩgathira nĩ kũhota gwĩka atĩa nĩ kũhota kũnina mĩrimũ na nĩ kũhota kũnina pest ĩyo ĩngĩathiĩ kũrũgama hau ria-inĩ nĩ kũhota gũkorwo ũmĩkontrolĩte na njĩra ĩrĩa njega wa kerĩ nĩ atĩ nyanya ĩno nĩ ĩrabatara maĩ kĩndũ gĩtagwo maĩ na nĩkĩo nyumire o kũrĩa nyumire ndaiga nĩgetha njoke nguhĩrĩrie maĩ nĩgetha nyanya ĩno rĩrĩa ĩrabatara maĩ ũgakorwo wĩ timing maĩ hakuhĩ na nyanya gĩtũmi nĩ tondũ waikara kũraihu na nyanya kana watuĩka nĩ wahanda wamĩima maĩ nyanya ĩyo maciaro nĩ megũthiĩ nyanya ĩno nĩ ĩgũgwĩtia maĩ maita merĩ harĩ wiki na nĩkĩo mũtaro ũthondekire mũtaro mwega tondũ wekĩra maĩ gũkũ riũa nĩ ihiũ na nĩkĩo ũkoretwo jua kali riũa nĩ ihiũ wekĩra maĩ nĩ ĩrabatara nyanya ĩyo ĩkiuga ĩng'arĩrwo rĩ ĩngĩkorwo wĩ tayari na maĩ tayari ndithũrũ igũrũ na mau matingĩkĩgiria tũtuĩke nĩ ũkũrĩma ũguo nĩkĩo twĩ haha ũthondeke mũtaro waku wega maĩ ũkũrehe maĩ hakuhĩ nawe tondũ maĩ ũguo mekũraihu wauga atĩ nĩ ũkwĩrorera kana nĩ ũgwĩkĩra maĩ rita rĩmwe mweri rĩu gũtirĩroraga ũguo nĩkĩo maĩ ndehire hakuhĩ na mũgũnda gũkorwo ti ũguo ũthiĩ hakuhĩ na maĩ mau nĩ maũndũ maita merĩ tondũ no ũgĩake itangi wake ndemu mau nĩ maũndũ marĩa mangĩteithia mũrĩmi ũguo nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ hakuhĩ na maĩ na wĩbangĩte na maĩ nyanya yaku nĩ ĩgũkũhe maciaro kũringana na ũrĩa ũbangĩte kana na ũrĩa kũhana tondũ ndũkũhanda nyanya ya mbura ũhanda nyanya ya mbura thoko nayo nĩ ĩrĩcoka mũke mũranwo tondũ ũguo kwĩna ũbũthi wa irio timing ya nyanya nĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na ũingĩ wa mbura tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo narĩo gũtirĩ na irio icio cia kũigana ũguo nawe nĩkĩo wĩ mũgũnda tondũ nĩ biacara ũrĩmi na biacara nĩkĩo ũkire hakuhĩ na maĩ kana ũrehe maĩ hakuhĩ na haya ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩguo tũkuĩte ũhoro wa nyanya na mũtungatĩre wayo kũringana na ũrĩa ũkũmĩhũnia nĩ kĩndũ gĩtagwo gathumu o harĩa wanjĩrĩirie gũthondeka mũgũnda waku nĩho wĩkĩrĩire gathumu mũgũnda wakorwo nĩ wĩigĩire kuma hau he bataraitha ũrĩcoka wĩkĩre ya starter nĩkĩo mũmera ũcio ũrĩa wa ũtheca thutha wa thikũ ithatũ nĩho ũheire bataraitha ya mbere gĩtũmi nĩ tondũ mũmera ũcio ndũrenda ũgagũtera thikũ ciaku na ndũrenda ũgacoka ũnyihie maciaro nĩkĩo ũheire bataraitha ya mbere wacoka nyanya ĩyo ũguo ũmĩhete bataraitha ya mbere gĩũka gũkinya nĩ ĩrekĩra matunda nĩho ũcokire wekĩra rũbito rũrũ watuĩka nĩ ũkũmĩoha gĩtũmi nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ĩkomete thĩ nĩ ũrĩhũra ndawa yage kũingĩra wega ũrĩa ũrenda kũingĩra wega no ĩrũgamĩte ũguo nĩ ũkũhota kũhũra gwĩkĩra ndawa ũkĩrĩa mbombo wega ĩnyue ndawa ũrĩa kwagĩrĩire ũguo kĩrĩa ĩrĩire bataraitha ĩrĩa ĩrĩire nĩ ĩkũhota kũ maintain ĩna
ina kirea kiayo wega fatality ni ukuhota gukorwo ku maintain kuma kiambiriria fataitha ya gikirito ni ricoka wike top dressing ya mbere na ya keri fataitha ya uti hindi uri tuika ati ni wekira ni athii ni ario ni ria kana ni atuika ati ni ya ni nyanye uri gu committed na hota gwikira uri kwagirire uguo hithite itunda na haha rungu uguo miohete kahitha itunda riu ni rihota gu maintain rangi tondu nyanye iyo ni rangi wekira rangi na ikorwo nyanya ikuorite ni ukuhota guthii thoko na ni ukuhota kwihuranira uguo ngituika ati ni ukurekereria itunda ri nyanya ikome thi uguo maciaro ni ugucoka ute maciaro na njira imwe kana iri ingi andu uria ungi wa bata ni ati hindi iyo nyanya ucigurithie ni ati he indo igiri uranirwo nacio nyanya ino hindi iria ihutirie yahutania na tiri no ituike ya gubutha hindi iria wekira maai ni gutuika ya gubutha wekira fertilizer no ituike ya gubutha gitumi ni tondu hindi iria ihutitie haria thi nduri na safety kindu kiria kingi ni ati uguo mihumbirite nyanya yaku ni iguthera ona igikiraga rangi na ni gukorwo wina maciaro mega tondu ni gutua mahinda ihinda inene kuringana na uguo wohete tondu gutua ino ingi ni irahota gwikira itheru nyanya ingituika ni ikugia giko nginya mathangu ni gukia murimu witagwo rust uguo ni urarira maundu maingi muno na ni urahota ku maintain uguo ugithii thoko wina maundu maingi muno ugeretie gusave na ugacoku we mwene uguo hau ndirona he horu ungituika ati ni ukuhota kuoha nyanya yaku tondu iraraiha ithiite na iguru ore rathi na iguru uguo niguo urahota kwikata kuingihia maciaro maku nyanya iyo i healthy ni na i nyanya theru riu undu uria ungi ni atiriri he kindu gitagwo gukorwo wi mugunda thaa ciothe gitumi ni tondu hindi iria ukuga ati ni ukuhura thimu wi taoni kana were urenda utumire mundu uria utigiire wira gathimu ni getha atuike ni ekuhura ndawa he maundu maingi muno urituika ni uri ukaga ugakora timo we ura aspect gitumi ni tondu hindi iria wikuo ni ukurokera nyanya iyo uguo ni ukuhota gukorwo ukimenya o kiroko o kiroko kana kwahoteka o thaa ciothe ugakoragwo wi on the ground ni atiriri ni ukuhota kumenya murimu uyu ni ndirahuria ndawa fulani ndina iyo murimu uyu ndirahuria ndawa fulani ndina nyita uguo ni ukuhota gucenjia na ni ukuhota kumenya ati riu rucio ngakana ndawa fulani kana rucio ngekona uguo hindi iria wi mugunda ni ukuhota kumenya ati umuthi ndeka uu na ndinahonia kana ni ndahonia umuthi ni ndona kamurimu fulani tofauti na karia ndirahurite ndawa uguo hindi iria wi mugunda thaa ciothe ni ukuhota kumenya ati ndirenda kina na ndirenda kina ta nyanya no ukorwo ona nginya haiti yayo still ni kwaga gukinyana tondu we ni uhurire gathimu werwo ndawa fulani werwo ndawa fulani no tio attention ya nyanya e iguru muno ungikorwo niwe perfect wikuo ati yetia kina aya ni ukumirora wone rangi ucio ndinekira uria ndireciria ni ukuhota kumenya kuma hau gwikira kina kana gucenjerio na riu ni ukuhota gwikorwo wina kiria ukiria ukite gwetha ni ukoro ukoro ukwata ukiona uguo no njuge ukoro we wikuo ukoro we wikuo attention ukoro wikuo muno makiria na kuthiururuka kuthiururuka tondu no ukoro uriganitie na mundu ungi hau we ni hurire ndawa we ndanahura uguo chances cia ukoro mirimu ri kunyita irio iguru no utari kundu menya mundu fulani ahurire ndawa ri ku kana ona ndarahura ni ukurekereria mirimu uguo ni ukoro wikuo nukumenya haria tondu turiganitie na ngani ndawa ndirakoma hanini ona hanini ona ndagika ona imwe gukorwo ngikira no njuge challenge iria ciikuo ndirahurana nacio cia kumana na ugoro wa fertilizer ugoro wa ndawa no riu ona kuhana uguo ni ati tuti undu tungithie ati tutuike ati mundu ndekurutaira ati tondu indo ni ciagia goro no nginya hurane na wira uria uri na nyanya ugituikite ni ukurima igakinya hau ikinyite ugatengerio ni mirimu ukahota kuhurana nayo igakinya ni igukiruha ni ukuona itunda rikiri kuo ni ukuga ni hega hana uguo uguo no njire andu ti wira muru no ni wira urenda mundu erutire tondu wa mbere ni ukuhuthira na nyanya nayo ni irabatara ningi attention o muthenya o muthenya thaa ciothe ukorwo wi mugunda gitumi ni tondu mirimu ni miingi ni urakora hena kigunyu kwi heho gwi kindu ta kuhariria mugunda ni ugukora wi kuraihu na maai
challenge no ti joru ngihora na cio na wetikire uguo ni ati urutete wira ni gucoka wona maciaro na uguruta wira ura kwagereire kuma kuharirya mugunda kuma kuruta mumera nathari kuhanda nginya hau ukinyite mieri irathio ina ukabite ni ukuona maumerera ni gukorera ruta riu nyanya ndiendete muno mbura ni ragukorwo ukona ni wahutio ni kindu gitagwo ta kaheo na ugakorwo ukimenya wi timing yaku i sawa muno tondu mbura no yuri umuthi nduri ndawa tha ici ni wika mathabu maku gugutengera ha mutaramu uri kumenya ni ndawa iriku ukuhura tondu he ndawa ya heho hindi iria ya kuhonia hindi iria murimu nyanya yahutio ni murimu hena iria ringi bado ya kurigiriria ni urihurite ya kurigiriria mbura yaura imijitire rucio kungiroka gukia umigirire ya kuhonia igikorwo ni aritwohirwo ni mbura nene tondu ndikwenda mbura iyo ya inene uguo no njuge umenyete gutwarana nayo kuma season yayo ati ndukwenda kumihanda hindi iria kwina riua inene na ningi ndukuhanda riria ati mai mataroneka uguo ni ugutwarana na season uria ihana tarigu ko gwitu ni ugakoraga hanini ugakora njui ni irathii uguo ikahingume na rugongo ni macamba mangitukorwo namo na gukå rugongo manene marungu kana challenge ingi mugagitengerania na maai makoneka ugagikora ni mwagiteithika hau gatagatä-inä uguo no njuge gwakinya ni urimi wa nyanya na ona kä rä a kä ngä tondå nä gå kä ona nä ngä handä-te mboga he mbega ĩmwe ĩmwe ya kå kä hinga na ndaruta nyanya no ngå coka njokie mboga in toto uguo nä gwä ka kä ndå gä tagwo crop rotation tä ri waku nä å kå rora å rä a å hana bataitha gä a gorwo nä å gä ka mathabu rä rä a å rä mire nä å gä kä raga thumu nägetha bataitha ndå wakä hå gä re bataitha nyinyi tondå thaici tå raikarä re kidogo no rä u tå gakiuga kå ru uguo å rä mi wa nyanya nä mwega å kuona å kanyamå na kuona å rä a atä må ndå angiuga atä nä å gå ka gå kå å hä e kä mera å tuä ke nä å rä coka ningä å rä me å rä ngä uge nä å kä hä å gä ikara wä ceti nä å kuga nä wona kanyamå å rä mi maå ndå mau mothe thomete nä thomete ciångano-inä ngathoma kuma kå rä a rä mi ngathoma kuma experience ya mä aka ikũmi na ä tano koguo no nyende tå gayane nawe å ngä korwo wana rä ma å kä hä a ndå getä kä re gwä ka å guo rä ngä njarä ria namba yakwa nä 0725236433 0725236433 uguo å ngä hå ra namba ä yo nä ngå ka harä a å rä kana we nä gå ka harä a ndä mwä gä kundi wä må ndå kä å mbe nä tå gå teithania å rä mi-inä ndå gatuä ke wa gå cina kä rä a å igä rä ire